Ũthondeki wa ciũma kwa ihinda iraihu ũkoretwo wĩra wa atumia na makiria kaunti-inĩ ya Kajiado. Ciũma iria mendagia nĩguo kwĩyonera mũgate wa o mũthenya. Saa hii ushanga ndi inatusaidia kwa jamii kwenda kwa manyumba kusomesha watoto shuleni na kula. Ciũma ici iria kaingĩ ikoragwo ciobanĩtio na ũndũire wa ũkabi, aingĩ nĩcio mebokaga indi mugĩte nĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũramakungia wara tukathie kwendia ciũma ici mabũrũri-inĩ manja, nao arĩa maciethondekaga magatigwo mekonotete. Sisi wa Masai tunategemea hii kama wamama, so hii soko imekuwa kubwa, watu wengi wanafanya lakini hakuna marketing. Kweli sisi wa Masai tunakaa kama hatuna kitu, na tukaamua ya kwamba tunaweza kujitafutia njia nyingine ya kusurvive katika maisha yetu. Uthaka wa ciũma ici nĩguo ũgucĩrĩirie gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari kuma nja wa bũrũri gĩkiuga nĩ gĩkũnyita guoko rũrĩrĩ rũrũ barĩ kuona thoko cia nja nĩguo atumia aya makenagĩrĩre matunda ma wĩra wao. We really want to give them a global platform to show their work. So we're really excited. We're partnering with San Diego Fashion Week. That will be bringing the Ushanga initiative to our city in San Diego. We're working with the city of San Diego. And then also we'll be taking that same fashion to New York. And it was our idea that this is a place and in an institution that it can actually share indigenous cultures with around the world, and not only share the cultures around the world, but bring the world to the Maasai. So we also are introducing the digital marketing to the cooperatives and especially to the women groups that are doing beadwork countrywide. Ibinda-inĩ rĩu arĩa mathondekaga ciũma ici nĩ morĩte thirikari gũkathĩka mawatho ma kũgitĩra wĩra wa moko mao, makiuga watho ũcio nĩguo ũkũgitĩra nginya ũndũire wao kũbũthĩrwo ũru nĩ andũ mataũĩ. Siku hizi watu wameamua kutumia culture yetu kwa njia ambayo haifai. Unakuta mtu anaenda ng'ambo amefaa mashuka ya Kimasai na ukijaribu kuongelesha lugha sio Masai. When they talk about coffee, when they talk about miraa, when they talk about other things, I can tell you in parliament, the pastoralist community, which are over 104 members of parliament, will also wake up and say that this Ushanga initiative will be part of a parastatal, recognized and run by a board that can make sure they are funded fully in this republic. Maya mokete rĩrĩ ministry ya ũgendi yugĩte nĩ kũthondeka kamĩtĩ ya kũgitĩra wonjoria wa ciũma na makiria iria ithondekagwo nĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Asante, makofi kwa